Na ndeto etagwo boundaries in marriage. Boundaries. Ni mihaka. Thiini wa kihiko. Na ngoretwo thiini wa kihiko nginya thiini wa muturire. Ya mbere ni aciari kwenda mwana muno. Mwanake waku ukamwenda muno. Nginya marito ni urathie kumrora ni yahumirirwo. Ni ureire. Ugakora ari keki iguru. Na tiyo we keki iguru. Mutige ni keki iguru. Ni manjuragira kima. Ndamo korire awikareire. Hola nyamo. Tuenyo wenyerete kayu ni kwa kuguria keki. No ni gucenjanagia keki go kaiguria kayu. Igakorwo uti kayu kararenga keki. Ni keki irarenga kayu. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafari ta muthenya umuthi ni mwako wakwa ni thina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika ni jito ngugo wa Karanja MC muboi wa bari ya marigo uranyamukire mwe kwa imwe kumagia muka wa Golden Palm gura ni muko okoro kundu gitagwo Keno ungenda hado kuruka na family na arata wicirie horo wigie Golden Palm na uke wikarire gitiki kia ngugo wa Karanja nigetha wone haria tuthie na mboko tukimemerekeria tukurahagira tafara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira imwe ni tukurahagira maundu maritu maria makoro makigerera na ngimoka okuru tondu mekwenda kuruta ma stress acio the tukanyitane tukeita the Morio family ni wega thie na mbere kumenyithia mekere ikuona ya mbere rero akoro kinengiri Promito Limited na niyo mekete no githi na mbokoro kigacira na Promito. Hello guys, my name is Jimmy from Promito Limited and I wanted to show you the kind of works that we are doing, some of our active construction sites so that you can relate when we say that with your 30% we are able to give you properties like this. All you need to do is to open an account with us and thereafter we load you with 70% of the money. This is a 5-bedroom house. It would cost approximately 6 million or thereabout and we can give you this kind of a project if you come to us and you say you have a vacant property and all you are looking for is to see whether you can get some money and then we load you with the 70% and then you are left paying bit by bit. There was just a vacant property here. Now look at the kind of a home that is coming up here. It will be ready in the next couple of weeks as well. It will be ready and the owners can occupy it on care rent and you are left paying bit by bit. All of you were asking on how they can partner with us and how they can become part of us as Promito agents so that you can influence your friends, your relatives, your colleagues at work, the people you live with, your churchmates and everybody else. You just need to give us a call and then you start mobilizing your people and you start getting some commissions because people are getting good commissions with Promito for purely just referring their friends for this kind of services. Give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 or you can even write to us info@promitolimited.com. Karibuni sana. Thank you. Twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa uthiete na mbere ukoro kigacira thini maundu maria mothe ukoretwo gika twina Pastor Ndegwa Bull muthenya wa umuthi no mbere anyitete Pastor Ndegwa Bull no gagurikanite teri na Africa ne endia broti guthi guku bururi-ini amara kuriria broti kuru gwetagwo matuka nyonyo mita 300 kuma barabara main highway kundu kwina barabara kwina thitima kwina mai na broti ni cia muigana wa 50 by 100 kwina barabara ni kundu guthondeketwo wega urendirio ciringi 199 wariha cash wariha meri 3 230 wariha meri 6 250 Train Africa ni mahingurire mundu wothe ura ndangihota ku afford kugura kia cash no save na ukahora etagwo Smart Investors Group witikire ukoro kia Train Africa nigetha waigire kamugunda gaku ura ukahora anina CEO awetagwo Mr Simon kwetukira 0713 64 22 21 maundu maku makoro makigacira karibu sana thiini wa tafari ta muthenya muthi ni twihariirie gugutwara gikiro kingi karibu sana Gomisia mundu wa Ngai ni wega gukuthia kurora gomisia kwanyu gomisia gwitu ciukagirio na soda Kugate adugata
Twera tu superstition tukoragwo twina guku guo gicagi-ini ati angawera gwate ngonyite njoko guo ati wanyita igũkũrũmata ũrũgamĩte uta kĩrigũ Witũ tweragwo atĩ ũngĩhuha mĩrũri ũtukũ ngarĩ nĩ ĩgũka mũndũ ndorotaga kaburi ndorotaga mũtharabanga nĩ ũkũimba guo ndũgathiĩ ũtukũ ndũgatũngana mũtheca itu marĩ maheni gũtigĩta kĩu rĩu kopi ciakwa nyũ nacio ciarahoragwo na gacoda rĩu ũmenye nĩ ũkwanjia kũigua thĩinĩ wa mĩgambo gũkĩkwĩra ngũgĩ cheer up arahũka narua arahũka na ihenya nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩaku Hata isikwerwo atĩa aya ithuĩ twĩcoithie tugeithie ũhoro ũcio nĩ mwega mũno the class has already started yes welcome to the class welcome kĩrathi kĩa mbere twauga mũndũ amenyeke superstition nĩ ngomi ciakwa cigũkagĩrio na gacoda ciakwa cikĩanyuaga ũkĩ nĩ cukari cũguo wa cũcũ wanyu rĩ mwarĩ wa nyina cũcũ wanyu rũcio wa mbere rĩ nĩ cukari ona njiguaga baba athũa mĩatũ ĩni kaza nĩ cukari ũcio wa mwarahũra ndũmere nĩ atagũgũthithĩra mbere mwanake aigua toro niĩ ndakora mũndũ wa Ngai etoro haha na ũkĩnjĩtĩkĩre ngeithie mwĩroreri witũ na njokerie andũ aya ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ very great followers great supporters na all over the world US UK Team Gulf gũkũ gwitũ Kenya arĩa me Europe arĩa me Asia o kũrĩa guothe marĩ tarĩ we mutumia ũmwe wendete channel ĩno wĩ kũrĩa gwĩtagwo Hawaii na tũrũmagĩrĩra every program etagwo nyina wa Jude kana nyina wa Jamke ageithĩke mũno endete program ĩno mũno na atigagĩra nĩ amĩrũmĩrĩra na towe wiki amĩrũmĩrĩra twoka oyaga link ĩyo agatũmĩra andũ okay that's so beautiful ona he mũirĩtu ũranjĩria ira tũrega ũkaha kwaria ũhoro wa arũme arĩa maikaraga ũguo rĩ nĩ arega gũtũmĩra ex wake na maraiguire ũhoro wa kũringa ndore ũmũthĩ tũtikĩrĩ haha nĩkĩo nĩ iraringwo mĩciĩ nĩ mĩagĩru mũno ingredient ĩmwe ya baurumia nyamũ no rĩu gwaku thaa ici rĩ wĩna mĩeri ta ĩrĩ ndũkagere mwanake my brother don't try that at home rĩu we wambe ũhorere ũguo weterere rĩu mĩeri ta ĩrĩ no mũrahunjia injiri no tũrahunjia injiri na tũrĩega na niĩ ndĩ kũrĩa Rũirũ na ndĩ o bũrũri-inĩ tondũ niĩ ndikoragwo ndĩ confined na the four walls of a church niĩ nĩ thiaga beyond nĩ nyendaga kũmĩra ndikaraga hau ngathiĩ beyond koguo no tũrahunjia na tũgakĩhe andũ ũhoro wa matu-inĩ kũrĩa andũ angĩ merĩga gũkorwo mĩtambo ĩno no ti haha makauga inyuĩ ahunjia twarai andũ igũrũ andũ igũrũ tũmũtigĩre atumia gũkũ nĩ aya rumia nyamũ ĩyo tũtiramba gũtwara andũ aci ũguo mũreciria mũrenda tũmũtigĩre atumia tũmũtigĩre Ngai andũ matwara igũrũ we nĩ ũthiĩte we ona we ũrenda gũthiĩ kwa ngomi we ũrenda gũtwara andũ kwa ngomi nĩkĩ tware ahunjia wĩra wanyu nĩ gũtwara andũ igũrũ na inyuĩ mũmatware kũ no yahia kwamba gũteithia andũ by the way gĩtũmi kĩnene gĩa kũhonoka na gĩtũmi kĩnene kĩa Ngai kũiga ndungata ciake tigetha tũtware andũ igũrũ ithuĩ tutwaraga andũ igũrũ by the way Ngai no agatwara igũrũ roho mũtheru nĩwe wĩra wake wa gũteithia andũ na Kristo nĩwe wakuire nĩgetha andũ mathiĩ igũrũ korwo ngũgĩ mũndũ ahonokaga nĩgetha athiĩ igũrũ mũthenya ũrĩa wahonoka haĩkorwo na mũndũ na mũcinga hau kana akorwo ti mũcinga Ngai akũringana hatata tondũ wĩra waku nĩ wathiĩ igũrũ no wahonoka ũhonokaga nĩgetha ũcaini gũkũ thĩ ũmũthĩ ndoka nginya na kĩhunjio nĩgetha ũgĩe na kĩhiko kĩega urere twana twaku wega akorwo kwanyu umite muciĩ wa andũ metĩkĩtie anga no nginya wĩkwo atĩa no nginya ngothiũrũrũkĩrio na kĩũguo anga no nginya minjĩrio mwaki anga no nginya ũhũrwo na tatha ũgatherema ona gũkĩragwo ũguo
nginya andu acio makona ati na nima ni kuri Ngai urutaga wira. You get that? Akorwo andu othe maturite mahuritwo na tatha nigetha mathereme, we ugatherema ni undu wa gwitikia thakame ya Jesu Kristo. Andu o makinegena makauga ati na gaka ni gatherema. Nie ndi umwe wacio. Ndi ona kuria ndaguranie ni ndi atwarire njohi. It is not a secret. Na njokerie my father in law, baba witu ngatho. Tondu ndamwirire nie uhonoki uria honokete naguo ndietikitie no ikuitwo na ndietikitie no nginya nduirwo njohi uguo ndathimwo nayo uguo. Ngiuga nie ndikwenda andu ama ndũnyuaga. Aca niĩ hakwa ndinyuaga na tikwaga mbia. Ndĩna kahari ndĩ. Kahari ndĩngĩitwo. Kahari ora thaa ici akĩgwa. Aya. We nĩwaigĩra kahari. Kahari we athiaga weekend. Andũ anjĩra ndĩgũcuku ndĩmũcukaga tondũ he andũ athiaga weekend. Ũkaigua nyĩmbo iria irainwo ũngĩmũnyita. Na nyĩmbo iria irainwo ũkaigua hau nĩ iragĩtigana. Iratigana. Rĩu gĩtũmi kĩa mbere tũhonoke rĩ, nĩgetha tũhote kũ break generational patterns. Maundu maria merirwo macio kuga superstition ati no nginya urore na hana wikiona. Na andu ametikire magatuhe nafasi. Mwanake agioka gwakwa ugi atiriri ni maguturite kutitwo njohi. No ugi atiri ni kuringana witikio wakwa no kuria nyumite ri. Ni to nginya ndute. Tigai kuthira mumurigiriirie. Ona ti nyu murahika ni muiritu. Na ndari na thina. Reke mwanake ucio oke. Kiu arenda kuruta ri muhei nafasi. Tondu ndu ucio na mugaga ri ti Ngai wa uthondekire no athuri manyitanire makiuthondeka. Tradition is a way of men doing things, but faith is a way of God doing things. Riu tradition na faith rimwe ni ringanaga na ni njokagiria aciari akwa muno akihiko ngatho tondu ria ni ndamerire ni kuringana na uria honokete na ngari babuno na ngari kaito no ngari kaino ni ndingihota guka nguite njohi ndingihota kumikua ona tondu ti ni gukua ni atumia ngimera as long as ni igongona ria kwari ona o ndikuhota makue. Aciari a magegania athuri a magegania na ni akiambu aria makorogo maria metikitie maundu ma tradition. Andu a magegania makiuga mwanake ucio uguo uga mwanake ucio ni tumwitikirie uguo ngugi Friday no ni miaka 10 neyo na mutumia ciana ciana oramuringa tangia Ora tara iri cia kuhanda kiria itunguru riu ni kwamukira ni andu amwe kwamukiria nyimbo riu ri maundu macio mekikite na mahanekire nigetha riri tondu nikio twahonokire nigetha tweka kaundu ta kau ri mwana ungi wa muci ucio weiguaga agetigira no andu aingi kira mekaga ni gwitigira gukorwo maria mbere kwa biondu ni gwitigira atiriri ingiaga gwika kuhanike njiguaga ungiaga gwika u mutumia gutura kugiite anga gutura keki irengetwo na kuunja uriguaga katakata urehetukana kau mahutini ukaigua kata riu ri kuhonoka na gwitikia Jesu Kristo ni ikoragwo iri njira imwe ya kugutigithukania na mawitikio maria we mwenyewe uthomete kiugo kia Ngai ukaigwa matiringanite na kiuretikia kana wanyita no ni kuri andu magite makihonokaga no bado nginya kanitha-ini wakora kiuga nie ndingiitwo eta wahonokia nyui ndingiitwo ndi hau nyamu ndingiitwo gikuyu-ini tene ndiri yaitwo ara hau awera mutumia wikarite thi hau ndamuria ati no Jesu baigira kanjo ndio kungurira makigia na murugamo mwega na riu kiu nikio gitumi gia gukihonoka hau mo kwamba kuhaririria andu ni twoka muthenya wa muthi ndina uhoro ndira twariririe nyonete ukoretwo uki affect micii mingi andu aingi ha mari single ni uhoro ucio ma affectite andu amwe makurite na thina wa kihiko ni ucio makorete angi ha ni divorce angi ni widows na widowers ni undu wa ndeto ndira twaririo muthi na ndeto etagwo boundaries in marriage. Boundaries ni mihaka thiini wa kihiko na ngwiretwo thiini wa kihiko nginya thiini wa muturire no muthi tunde kwambiria tukwaria uhoro wa boundaries ciganona thiini wa kihiko na maundu maria mundu uratuona either wi thiini wa kihiko angiteithia kihiko giake na maria ungika we ugithie kuhika ugakorwo moe tondu andu aingi matikoragwo mationaga hakwirwo meragwo mugithie muturanie yikwendana kumenyanirira gukiraniria ni wega maundu macio mothe ni mega no muthi ndira twariria maundu ma bata muno riria twirega kwa Njairi hari undu ndatigire ndauga na ndiwe kani urumiririo kamenya horo ucio kani warorirwo ni wakitie mwaki muno ngiuga nikurete thina muno ngeana maundu ta meri na ni mundu agakwaririria
wa mbere ngĩtiga ndahũra marubuku ndĩna gĩthii ngĩhũra marubuku kũrarwo na nona andũ acio nĩ akũrũ ngiuga mũciĩ wothe mwerũ ndwagĩrĩire kwambia gũikarwo haha nĩho rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie topic itũ andũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Genesis na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ mũndũrũme rĩ nĩagatiga nyina na atige ithe manyitithanio matuĩke kĩndũ kĩmwe mũndũ matige nyina na arĩa kĩngĩ atige ithe thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ aciari mendete twana twao mũno nginya kahika no ararũmĩrĩra nginya wiki ya mbere nĩ mũragĩikũrũkire momaga nĩ arakũgerire agũraga atĩrĩ ũhana atĩa ũrenda wĩra ũhana atĩa mwana wĩra ũhana atĩa nĩ gwĩ kũndũ kũragũtura wewe ũrenda wĩra ũhana atĩa ũhana atĩa rĩu mwana wakwa rĩu nĩ gwĩ kũndũ ũraigua ruo ũrenda ta kaigua eke atĩa ona nĩwe ũrenda kũigua ruo rĩo ũretwarire mwana ũcio rĩ nĩ ũrenda kĩu ũrenda ta kaigua tondũ you know mwana ũkĩrera mwana he emotional attachment ũgĩaga na mwana waku rĩmwe nĩkĩo wonaga aciari amwe makĩrĩra matirĩraga atĩ nĩ aneana mwana nĩ kũmenya mwana wake athiĩ gwĩkwo na nĩana mwana wakwa moko-inĩ wa nyamũndĩani ndamũneana ũguo o niĩ mwenyewe nginya rĩu kwanza rĩu ũrohĩtania wĩ mũhunjia-inĩ atĩrĩ mũtumia no atiganĩrie Wanoria ciarĩire no wekuga akaimagine atĩ mũtumia ũyũ nĩ atiganĩria mwana ũrĩa ciarĩire akamenya mwana wakwa ũrĩa athiĩ kuona rĩu ũgakora atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ tondũ mwana mũirĩtu wake naingĩra kĩhiko-inĩ rĩ ndarenda kũmũrekia mwanake wake naingĩra kĩhiko-inĩ rĩ wiki yake ĩrĩ kũu na kĩnyamĩkwa yũrĩte marigũ nĩ ndagĩũka mũhana atĩa nĩ njũkire kũmũrora nĩ ũrathua ndũthikĩrĩrie ũtukũ hwaĩ-inĩ ũcio woka rĩ ndũĩ rĩu andũ aya nĩ erũ we ndũĩ koma table room maingĩre bedroom na nyũmba ti nene oho rĩrĩ kĩndũ thaa thita na nuthu rĩ acio mambanĩrĩrie na nĩwe kwĩ andũ keki ĩrĩa gũkiugagĩrwo mbu nĩ ũkũnjũraga nĩ ũkũnjũraga lakini ndũkũraga mwana ahũrage hingũra gũkũ karaja hingũra mwana wako akua kĩ mtoto wangu amekufa nini fungua nake no mbu arauga mukoro akoya thimũ ithe wa mũthoni mũthoni rĩ twarekereirie mwana njũi ramũgwanjagio ũtukũ rĩu twendirie aciari aya mĩaka ya tene ũrĩa mekaga maũndũ tiguo kũrekwo thaa ici nĩ macenjetie rĩu kwanza ndauga atĩrĩ onake arenda gũkua ndaigua akĩanĩra njũragani we nake mbere arenda gũkua mwana witũ nĩ ararwarire mũthoni witũ nĩ mũrwaru ndarĩ na akiri njega ndarĩ na akiri ũyũ nĩ ta kũmwĩkĩra mbũgũ angiuga atĩ nĩ egũkua arauga niwe kabisa nĩ njũraga biũ rĩu njũraga nina mwana witũ ithe wa Nyambura akua kĩ akua ũka na ngari ĩrĩa mũndũ ũraiga atĩ nĩ egũkua araimba bedroom agĩkenaga kũrĩ rĩu ciendaga gũkũraga ũkauga mũndũ ũyũ na nĩ ta mĩthaiga amũhete tondũ reke ngwĩre akiuma ndenda gũkwĩra akiuma aumire agĩthekaga na nĩ njiguire ngĩmũria arakũraga nĩkĩ kiuga nĩkĩ mami wetigana na njũragano itũ kũu nĩ kwaga handabu rĩu rĩ boundary ĩmwe ĩtũmaga kĩhiko kĩanjie kĩgĩe cama tondũ kĩhiko gĩothe nĩ gĩkoragwo na hĩndĩ njugaga niĩ hakwa nĩ njugaga nĩ holiday nĩ thigũkũ ĩno rĩu mwaingĩra ya mbere nĩ holiday theri ĩno honeymoon stage ĩno ya mbere nĩ holiday theri nĩ gũkenania rĩu boundary ya mbere thĩinĩ wa kĩhiko na ĩthũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ andũ maratũigua haha ya mbere nĩ aciari kwenda mwana mũno mwanake waku ũkamwenda mũno
Ginya marito nurathie kumrora ni yaumirirwo Ni ureire ugakora ari keki iguru na tiwe we keki iguru mutige ni keki iguru ni manjuragira kima ndamo korire awikareire Hola nyamũ ndĩrakorire ikarĩire kĩmani na nĩndaugĩte mũirĩtu arahikia andũ aya a taũni amũikarĩire igũrũ ũguo na mwena na kĩmani no gũcaya aikarĩte ũguo na kĩmani ndĩraigamba ukiriria mwana wakwa amuka kaigwa mukuru ukiriria mwana ni ukunjuragira mwanake oi kai keki nĩ ĩrarĩ igũrũ tũinyuĩ mũmenyerete kahiũ nĩ kwa kũrũria keki no nĩ gũcenjanagia keki ĩgoka igũrũ rĩa kahiũ ĩgakorwo rĩu ti kahiũ kararenga keki nĩ keki ĩrarenga kahiũ Oi maito agĩcoka na gĩcagi na riboti njũru itũra ũkona mwanake ukora mwanake nĩ amenwo nĩ athuri na atumia itũra nginya mahoya magĩkĩhoyo gwatũmanwo itũra mũhore kĩmarũ wakwa tondũ niĩ maũndũ marĩa ndĩrona mwana ũcio akĩhĩtũkĩrio ndirona Ngai ũhoro-inĩ ũcio ũrenda kuonera Ngai hau hau ti wĩra waku hau nĩ wĩhokĩrire mĩhaka nĩ wĩhokĩrire mĩhaka yaku nĩ wokĩrire mĩhaka tondũ ũrĩa muoĩ na ũrĩa mwekaga nĩ gwekire gũthiaga nĩ gwacenjirie koguo andũ aya mahikania rĩ mũkora akĩhũrwo BJ niĩ ndikoria tondũ kwa aciari maranyona na nĩ mũkĩndĩ mũtungatĩri ndamũkora maũndũ marĩa nĩ kũrĩo ararĩo rĩu arorwo wĩciĩga atarĩ arakorwo ndũ wa njĩrĩ ndakweria ituya arorwo mwana wakwa ndirona tũkĩgĩa rũciaro nĩ ndĩratikio roiga maũndũ inyuĩ maciari mũtionete maũndũ mũtionete mũgetĩkagĩra ona ithuĩ ciana citũ tũrarera citũ rĩ gũkĩrĩ maũndũ cireka tũtaramenya tũrĩ haraihu namo rĩu rĩ mũciari wothe no matter how you love your daughter no matter how you love your son mũrekererie give them time have a boundary reke mũciari ũcio harĩ ũndũ mũko wĩ mũritũ mũno separating a man from his mother nĩ akoe haritũ mũno na kũrĩ arũme aritũ hana nĩ ngũmarĩria atĩ wĩraga mũtumia niĩ wangora twĩ na mami ũtagĩkĩ ndiraria ũru no ũtagĩkĩhikia maitũguo rĩrĩa maandĩko nĩko mauga atĩrĩ gũtiga ti kuga atĩ uga ndũ ti mami wanyu rĩngĩ no nĩ day to day activities mami wanyu aikare haraihu imundu ingi kinya cia keki tondu gitirahota gwitia keki wega kana gitiramĩrĩa wega mami ni guku ni ndiramenya guku ndiratwarithio atia nie niki utarona ni mami gutirathie wega atia niki gutarathie wega ndirakena kwanza igua rĩu gĩtihota kwĩra nyina na mami nĩ ihoto ciakwa cia ũmũndũ mami ihoto ciakwa cia ũmũndũ nĩ njikarire ndirona ngineo rĩu mami wanyu ahũragĩra mũirĩtu akamwĩra atĩrĩ nĩkĩ ũragĩka kaguamba wakwa nĩkĩ maũndũ macio rĩu you as a man wa mbere ona Kihiko ti mami wa mũndũ wĩkagĩra boundaries tondũ nyina mami wanyu atũraga kuonaga ũrĩ o mwana especially women athuri aingĩ matirĩ thĩna athuri matirĩ horo nĩ ahika nĩ agĩthiĩ horo ona mũngĩgĩthiĩ harĩ buri mũtũngana thoguo na mũhiki ũngĩ kũu ndota yake harĩ buri na tuenda kũu ũkwara na thoguo kũrĩa ũguo ndiani andũ arĩa makuĩte ndeto ũhoro haha nĩ a maitũ na ndĩramarĩrio na wendo mũnene na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ maiguaga nĩ matũiguaga na magakena nĩ ciugo icio tũraria na rĩmwe mwanake rĩ tondũ na amwe nĩ manipulative akwĩraga niĩ
ngikuongithia ici ciakwa miaka 2 na ngigukua na ndeno yakwa utuike ni ukungararia ni mundu wa kuhikira tha ici Bishop akũhega story atuheaga atwiraga hindi imwe nyina wa mwanake na muiritu mathire makinyitanira westi uguo nja buroti ngai arogoco nyina wa mwanake na mutumia wa mwanake akiurire kengoire ndirenda gukurio wa cera ni ukenda kunjokeria ni undu wa mwanake wakwa ndamukuire mieri kenda ngicoka we muikete miaka 5 ha ngimuongithia miaka 2 mwanake ucio ngija hau akinyite ni ndugamite nake nake akimwira mamitiga we wa mukuire mieri 9 ni ndimukua wa utuku wa muongithirie miaka 2 ni nginya uria ni ndiramuongithirie mugima kwa ndiragikua gikire ni kina kilo 90 we wa mukuire mieri 9 na kilo 3 ikiongete miaka 5 Yude torore. Ada tikoro arioga. Hoai. Ndiramukuire na aronga. Miaka 5 rauga. Rogereire ihinda iritu. Riu hakora. Mutumia rogereire ihinda iritu. Ndugereire ihinda iritu. Tondu riu riri they are claiming ownership to this man. Na umamena right. Riu mundurume oro rajigwa ri we ni wagire kurugama uhote go set boundary ya mamu wanyu umire mami ona ngwendete na ni ngutite na niwe mami na niwe wajiarire no riu mami he handu ndaingira hakugia na mundu ungi tondu maundu ma turaria ni maundu general ndika nwanyita na andu maugaga na ni tukuga hau every family is unique no ni kuri maundu maria general that must happen in every family kindu kia mbere ni go set boundaries how ati uniqueness every family must set tubati guikaro tugere mweno mundu arugame ithenya riake twahikania ni mutumia ni arathukuma na ni aceragirwo wira-ini tungiguithania na mutumia wakwa nyinukage ngarugire ciana maitu tiga mathina Kegwa ndaikarirwo to tiwe unjikarire we ithe twandekeire utanjikarire ndureke tuikare na mutumia uyu aikorwo haria athire gucinira nyoka ciake haria onire kamweke ga guthukumira mbia ni arona mbeca njega na ndarora ngona nitukugia na future na nima nie sina nyota ya pesa ndire na nyota ya pesa tha ici kuria ndirathie ni ndirona mbeca ndire na njata ya mbia akona uguo riu tugukiuga na ringi we araruta wira utuku mutumia uyu ri ni ona wira night shift na nie ndi mwihokete Teo thidoke negena iriu ku keki ikiriagirwo na kuja inweria go 24 hours. Na tuko keki to ngije rio tuku. Bana. Keki iria go ngija mundu hau ni mundu buroti akwera reke njoe iria. Igathi yenya igagambio hua. Ega cokio hau. Riu we mundu rumeri no nginya nguge u set boundaries. Na rules and regulations cia uria ukwenda guikara na mutumia waku to ndakwira atiri miaka ya aciari aitu ri rimwe aingi ao matirakoragwo mawira maroka makarera ciana no gakora nginya ciana ni irathoma na mathina maingi muno no tha ici atumia ri ngai ni amahingurire murango bururi ni wa mahingukiire thirikari tari ungithi kuruta US arume matikoragwo na uge na ku mbeca ni ciganaine murathukuma undu umwe we maitu nawe guku amenyerie muthuri ni uthia wira ugahitania amwe haha mana twara bara murimo agathie agakora muthuri murio ni uramurugira mutumia ni athie wira akagwenda ugo gicamba wakwa nwanga atari ndamuciarire na ici ndugwikarirwo ndauga atiriri ndungiruga gwitu mbari ya makomboki Tutikaragira ndeaka mubui mbari ya marigo rumia tutire twarugira aka na nyina uri mwana atumia nio makoragwo mari their own enemies tondu mutumia uyu wagiria muiritu uyu akene wamugiria thia karute wira ateithie ciana ciake na githe we ndui mathina maria mwagire na muthuri waku ni mutiagire namo na mugipambana na mukirera ciana wega kana urure mwarerie riu reke aya nao marere no responsibility ya nene ya Kihiko na haria maundu mathukire ti nyina wa mundu tondu mami wanyu ndari na say we niwe mwene mutumia uyu and ngugijiraga ndo you must protect your wife
we mũndũrũme you are the protector na rimwe andũ meciragia ati gu protect mutumia waku ni protect kuri arume angi aca kũ ndio gwĩbanga ũramokorio agĩsurvive ũrakorire ĩrĩ ng'ima ngero ĩno na kuri ĩtarenda gwĩ protect ndĩ protectaga na kuri enda gwĩ protect nĩ ũĩ gwĩ protect protection ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kĩhiko it is protecting your wife from your family members na to nginya family members ma accept choice ĩrĩa wa make one of the greatest strong point ya boundaries etagwo the power to say no without explaining nĩ turenda gugoka next week aca mami tutingihota gũkũ-accommodate tutirahota kũmũ-accommodate ndenda mwari wa nyũkwa rĩu tondũ nĩ mũrakĩhikanirie rĩ na college nĩ ndagĩũkwo rĩ na no igua nĩ wĩna mĩeri ĩrĩ nĩ ndĩ wahikania na kĩirĩtu gĩkĩao kĩngĩ nakĩo haha rĩ kĩembemba-inĩ gĩkuĩte ta hiti athobere kũu na reke ngwĩre na nyina augire nĩ ndĩragĩire kamwana kangĩ na nĩ kega na makarorwo rĩ nĩ kega nĩ kamwana kega makarora rĩ mũndũ takaharire mũndũ mwega nĩ mwanake mwega mũrũngarũ na nĩ arongereire no akaririkana atĩrĩrĩ mwari wa nyina na mũkari ti mwari wa nyina na kahari kahari nĩ arĩ sister yake na chochote chaweza tokea one of the best ways nĩ kuga no niwe twambie na mũndũrũme to say no without explaining and without caring how the other person will feel when it comes to marriage. Kihiko ti gukenia mamu wanyu ene mũranjigua sister yaku nĩ arenda guthi cukuru sister ya mutumia nĩ arenda guthi cukuru you and your wife you have to say no without explaining ndangĩndeithia tutinanjia kĩhiko tũke tũmũteithie ũkĩrĩ na aciari aku niĩ ndino responsibility ndĩrenda nani kũgĩa twana twakwa ndino responsibility ya sister ciaku ndino responsibility ya sister ciakwa no nginya tũikare handũ tuge no gũtarĩ mũndũ gũtũma tũigue twĩ guilty tondu aciari aingi mekĩraga mũndũ guilty ngĩkũrera ngũthomithie na mbia ciothe rĩu nĩ wanjia kũrega rĩu kuoya sister yako mwari wa nyũkwa rĩu nĩ mũkaguo ũragiririe mwari wa no you have to say ona ti mutumia wakwa kana nĩ wagire kuga atĩrĩ nĩ ngwaria nake and especially atumia aciari mamenyaga atĩrĩ mwanake ũyũ nĩ aramateithagia na hau nĩho thĩna mũingĩ umaga thĩinĩ wa hiko nyingĩ mwanake ũyũ ararĩ mwega mũno nĩ aramateithagia nĩ arateithagia sister yake no rĩu nĩ agĩa mũciĩ na mona rĩu sister yake rĩ no ahote gũka gũikaraga gũkũ amondetage maũndũ na mũnyite wega ndirauga nĩ ũru mũndũ gũteithia family yao do as best as you can no iconic kĩhiko mwambĩrĩria niĩ recomendaga atĩrĩrĩ ngũgĩ kĩhiko gĩtaninĩte mĩaka 5 nĩ gũtige gũka mũndũ ũngĩ reke kũndũ gũkũ akorwo nĩ keki ĩtinio ĩtirĩrio handũ hothe na keki ĩtinie na rĩmwe keki yambie kũrĩora iratathi gakwindi keki karutĩtio ra thutha Kahari, please don't try this at home. Rĩu these first 5 years nĩ cia kũmenyana tondu andu me relationship ini ona maratuona ri ona maretwo baby guku no na ndeke ngwire kana mwina miaka 50 kana mwina miaka 25 gutire githimi kia ati andu megukinya miaka ina niyo mahotaga guthomana na ihenya kuringana na maturity ya mundu riu riria mwambia kihiko ona muri akuru ni wona na aria marenda kuika tondu ta riu amwe mathina mokaga ha ni wahika wi single mother wina iritu agima ni wahika na muthuri waku no office tondu na gite mutumia ucio ngia muteire ateire muthuri wahikia ri ateire mutumia ucio ngia umire gwake tondu ari fisi na makihitania no we ni uronie no muiguithanie wa njugu woka na iritu agima haha wa murehera nebe baine nginya gugukira ati ni magia na baba ungi umani atiriri haha ni nju ni mukuigwa uruti baba wao arumera mekuma matuko maya matire atire ni matamburaga huyu anakula kuku na mayai shamelessly matiega ungiona kari akiuga oh yes ati nguko ni njega ndayoka ino riu ngikiona matumbi no magirire ngwika atia ni kwira rume aganu mari acuwe na nyina na mwana ndirakiguire mundu na guku western mundu areheirwo mutumia agathi kugia mwana agaikara thibitari mathaini rwagoka mutumia riria inukata merigire akori mathaini agitahika akorie mami wao
Kai, people are so shameless. Ndenda ujiria piriri. Ndenda ujiria ati nguge witu. Riu ri. Resa ivo ni kabangia koria ri muiritu wa wira uratari kai. Hata want you to imagine. Akorete muiritu akorete ndenda we urie mwari wa ithe witu. Ukorete you mother in law. Mami wa ti mother in law you mother in law mami wanyu. Tondu mami wanyu akiugira atiri tondu wina twana tu ungetu nini ri. Mami oke maikara na muthuri uriku. Ucio. Riu we ukiuma. Akawangu wanyu ndi ndaraikira. I want you to see the problems. No rindi mwina ciana igiri kana iriga kana gatatu muragiaga. Tondu ni waremirwo gu set boundaries. No ginya andu ma set boundaries. Kugu thiini wa Kihiko mundurume a protect mutumia. Nake mutumia a protect mundurume wake, muthuri wake. Kuma family-ini yao ya mutumia. Tondu ni mona ni ahika kundu kwikanda ina indo. Waje kure sister yaku, cousin yaku na gwiraga atumia ingi. 80% of them they are okay. Sister yao, sister mutumia waku agiuka gwaku, she's very okay. No wana sister yaku agiuka gwaku ni hakoragwo na mathina maingi muno. Wahotithira wahoti aiye ona mwana wa uncle yake ona mwana wa brother yake uka uikara kou acio matiakaga itegeko kanyu niko kahakaga kau nä twenda gä ko sister yaku rä o mwana rä mwe nake nä akoragwo nä athiaga gäthagire handabu nä athåkire rä u andå magä rä ire you set boundaries. We wä må irä tu wä må tumia menyerera muthuri waku, stand on the gap for your husband. Warie maundu mega ona ko ni mamu wanyu urenda gucera kaingĩ rĩ mwire mami aca muthuri wakwa nie ndionage comfortable ugiuka. You know, tondu aciari angĩ no marenda guka no nginya moke na ni marenda guchunguza mamenye kwanza mona like you are starting to do well. Nyina wa mwanake nake ni arona miradi ndiratigire gwikwo muci uria rekagwo and parents must accept gutigana riu na morugo ni kugatiriri riu he maundu aragwikagira tangihota gwikira ini longa no tiga kumena muiritu ucio tondu amwe mamenaga iritu nginya okite gicagi ndangimugeithia nginya mahoyo ni uraigua makihoyo Ngai ndaimono yothe iko ikigia mwanake wakwa ndio ndaibo twirayo ha ino nieherie baba ni twamikuma ni twamakinyanga ni twamitunya mata ni muiritu tondu ni okire now riu we mwanake ri ona hari undu ngiona mundu wanyu either your sister either your mother na athuri muno our fathers, most of the fathers, some of them are bad but most of the fathers do not have a problem. Fathers aingi matire thina makurekereria ni makurekereria ni marekothi no atumia tondu that attachment boundaries ni fatie gwikirwo that attachment ni tumaga riri uigwe torenda gukinyakinyira namwe mekaga unconsciously especially na matikahingwo single mothers ni undu wa wendo wa ciana haria tugire ambagiriria attachment yake na mwanari ni nyitanaga muno to niwe ithe niwe nyina niwe Father's Day niwe congratulateagwo niwe riu amwe tuteithikaga niki tondu Mother's Day ri ni mami wao congratulateagwo riu Father's Day ri na ithu tuga congratulate nginya ni mami wao no uyu ri ni amwirire ithe ni mungwethe wa maitho mature na murerete na mwana uyu nginya hindi ya Father's Day ni eraga mami mam I appreciate you have been a mother and a father tondu ni ako provide ire kire giothe urenda kuguo muciari ni agia na attachment na ni akore very overprotective na menya nenda kuria kanya muto githomithie giciare thomithie ndoga maithenya ri no nginya ndie wega no nginya ndie wega ni no nginya njakirwo mumenye kiu muraria ni nie njethete ni nie nderutanirie wone gutie mundu wa kwirite no nginya muciari niwe waiguaga wega wakinagania mwana wote tari uria wira performance contract tukiandikaga tari unie ciana ciakwa ri githiti ikeno-ini tari we juice ri sini harakati kwa raha zangu hii meda ciana icio ri ithiti na haki ya kuhura mbica ikori hapa ni wapi hapa sasa tuko mnaziona ni wapi hapa makirwo wa makira ri muiritu ucio aihura na gabica uguo ri na mami ndu urakirwo kanyumba kario ti uru ni wega gwakira ciana na kumateithia no kugikorwo mwathi mwagia twana mwakihota gwaka yanyu ri na mami ndu akirwo ya ihiga ri tiga kuigua uru no mwana waku uragacira you know kuko boundary is very important ya ciari na aria maranyona you learn to say no
na tiga kumakane riu mami ri ekuga atema ndora ni tukumu hurt feelings. Sometimes in marriage no ginya ndome mabe makwazwo, especially protect your wife not from a former boyfriend. Ex-boyfriend. Anajua. Not from boss. Tiga utidoke yathi muhurire boss. Ucio ni mutumia wakwa. She know how to maneuver. Nio itikana nake ni agwibanga. Mutumia tiga gutindana tu secretary ukigiana natuo. Tiroire thimu iyo. Ndirakira ndakwira ngome ino. Nginya ciugo indo anyite ni itiro ndakwira ngome ino. Ngai ura ndihokete gukuringa ta ngui. Ngai ura gukuringa ta ngui. Kora we. Ngai ura ahoyaga egukutha ta ngui. Ngome ino. Mwari wa ithe witu. Those are not the people you need to protect your husband from. Nio ikumanuva ona mutanahikania ri ari okundu arutaga wira ena maundu ekaga andu aria very important tondu andu acio matigutura wira-ini no riu aya muciaranirwo nao ri the first 5 years nicio cia kuhota kuonia andu aya msimamo wako on behalf of your spouse thiini wa family msimamo wako tondu the first enemies our family, a new family, ni relatives from both sides. Relatives and parents included. Nejo muthe nekurakara muno pastor ndrenda tumenyage ciana citu ria irathie makienda na wariho ndwariho riu ngimenya ria irathie umenye maundu maria mekagwo na riu kuranyitana we na wamenya we miaka yanyu mugimenya murathie kigongona-ini thiku ithatu mbere ni gwithambia na gwitheria aya ni rucini rucini ruu ri kiroko na ti ati ni ya kawaida ni keki ratinia kahiu ungimenya niguo mekaga ndakwira ni muyitu ucio ngiroka kumuingata no ungimahe space let them grow na njira ciari undu umwe magire kumenya haha na maigwe ciugo icio wega muno ni wono ngeciana time utigane nao makie wana wao na rimwe tiga wonire ati mundu ucio ni aragera ucio ngingero kana ni kumuhura muhurite ri tuthimu tutu twandaranjariria ni aracererwo matume kuri arataho na kuu matume gwi counselors twe a pastor buru twe guku matume kuri aria manyitanirie manyitani marugamirio hiki don't tiga kuhurira murumu na kicio atiriri kimaru uguo ndaigua urakinya thaa 8 kuu ri undu ucio ndurona ta wi mwega ithe ndurona ngikune mwana ucio na hario hiki-ini ndamuthiurukirie uguo ngikwira ndari karema niwe otoi ari nako oto nginya tatu riga utia nyamu kwanza haria tatu iri hau ni handu anigodiri haria coretwo na mucorero coretwo no twende kumenya acoririo atia uyu agikwira ati ndari kirema nikio ona mwanake ucio agitheka toni uyu haria kiri so kugo mara kiri haria kiri ni akiwe so these first 5 years of marriage tondu mwaka wa mbere ni ukoragwo kahanimun keho andu no wendo no gupostana no ni uguthii ukore ona rimwe wathi social media aria mendete gupostana ni uguthii ukore rimwe ni delete mbica ciao ciothe na muka tigana nao ni stage yao ya drama na yorimu as a parent stay away stay away leke makie kawana kao tiga o makinyire level ati they are causing each other bodily harm aikore maratihania now you have a right kuingirira no aikore matitikane na bado na hau no uthii ningi uguthwo umenyerere muno bado tumana tiga guithii uingirire ati ta muhutia rikinde ikone gia bangi ukura ikobi rikuurirwo ho ikura ikobi tumana tumandu angi go and see what is happening to our children nona nigetha nawe gitio na dignity yaku ta muciari ri iture hau umeige hau tondu aciari amwe meimithagia gitio kuri ciana ciao ni kuingirira nginya maundu maria matamakonie riu ri mundu kugia mwana wa mbere ri ena mwaka ongi ongerere kangirira ni ikeno ciao ri thina waku ri maica kiri bao maica ithi bao matire betwo kurera ithi tio maramenya ore kurera ndamahurira ndenda gukuria tiri wa njiro ihenya riu mwahenyuka ya ciana kuhanyuka na mundu ucio ndiramumenya wega na ndiramumenya wega ri agithie hau ni amuwi andu kwaga mwana mwaka umwe miaka 2 ni wanjirie gutumana you don't know even if they're having their health complications kana ni merana taru andu kuri andu maiguithanagia and it is well ni ndire thina andu ni maikare maisha maoria makwenda no andu merana tukuike ni tuikare miaka 2 miaka 3 turite maisha
kuri andu meranaga we are going to stay for 3 years turenda guthii Destiny tuthii Masai Mara tuthii Mombasa tuthii Seychelles mbeca tura save na tigwaka ti undu ngitureka ndiwe no werira ciari no nginya mwambe mugiake guku ni guthuka Nairobi we gutithukaga turasabaire hindi ya corona turi kuo gwi kumu no ti utiro kiurio gaciarwo ri uraciarwo ti we ona we niwe wabangite guciaraga kaithe ti Ngai wako ndigukogoka ni watua guka ona ugoka na nginya sister yaku kaba tume bahoya uge ona kaba ona we koguo hoege mwathani eheria megikoyo ikiritwo ku baba roho the wa goalkeeper megikoyo the romomoka era mutumia ndirahustaga haka njira ati nekirite nginya koiro igibiru ndio ti muciari weheria ndingai waheria megiko ni ageheria riu reke andu acio tu maundu tu ciana iria mekugia uhoro wao wa kwaga ciana tigana naguo we mahoere tondu riria wanjia kuingirira ni wakira boundaries nawe wi kihiko-ini ri wambie kurora urore atiriri boundary no ndikwendekirwo ndikwenda tuikare hau haciari brothers and sisters aku marore ni matie gutinda magiuka kuga ati ndona ndi mu surprise ginya tha inya cio tuko na hindi ni hindi wina mieri iri ni keki riu ni hindi guku inyitete mwaki na mweri iko tondu riu hindi ni ginya ngasi iguru ginya na ni muri hia inyue tuko mukari kana ngari itagukengia ni muri ni muri kono ni borithi iria iria igika patrol tumona igoti-ini ati they were caught kana kendia doing ungodly acts by the roadside performing indecent acts in public kana baikara ki babeveidi rigire bahi ni gwakanira ku thiini riu ri brothers and sisters ona one mamenyererwo keep away na makazinzi na everybody who you are related with keep away andu angi kumakia muno magire kuroro especially tucietaga thiini wa council tucietaga blended marriage ni riri andu aya marahika kana makahikania na wina ciana yukana nyita ciana ici gakorwo ni cianjia kurehe influence thiini wa kihiko giki from the word go ciana ni imenyithio ni twari na maituguo ni kwanyitanire ni kwarituhire na riu kiria ndirenda mutingehe ngware ici na ni wega muthuri moka ukegurukagia wona andu acio tamararehe wana maragirio hikanie ukarehaga bunjo kamera ko ni mugunda nie mugunda uyu ni nie ndethire retired archbishop ndikani uramonire wa idi urangenirie muno augaga ati angiona ciana ciake ciani na mieri ina itainukite ethaga kibao kinene akahandira mugunda for sale land for sale everything 5 acres with the house agekira hau selling everything ai andu aitå na ithu tokuona ciana thimu we baba guo ri ni mugunda arendia weekend ino umona gothe hau ugakwariria muthe agoka akaruta taito kamera hahe mundu rona ritwa riake mutigane nanie riu ni mwagiuka magakiaria riu ciana ri mwitikire kwanza muno haha niho turi thaici andu aingi aria ringi amwe ni ku divorce angi ni gukwirwo whatever the case riria ukugia mucie set boundaries thie mwethe counselor amuteithie tiga gwitwo ni mwe maundu mothe to ni wigutinia keki na style 15 nginya cia nyamuri tikuga ni maundu mothe acha ndoi maundu mothe ya regi ya 16 no kumenya style cia nyamuri regi ibada rugongo ukaikirite tikuga ni maundu mothe you need to go to counselors ithu mari atwaragia mamwe ri ti experience ni githomo atiriri pilot ithu ndukuagwo pilot irakuwa nginya mwarimu wake wa mathabu koguo na counselor tondu ni ahetwo skills icio ri ni guka tuikare thi ngurie riu wewe na ciana igiri what is their opinion matiretekira now this is how you are going to do it ona mategwitikira tondu ciana ciaku itiagire gukugiria uhike mami arakwenda ni mbeca ni akuti mbeca kindu mathe arega kimathe akene we akene tiga we ona we uragikena mami riu ndura ni ukurire ha acha we ukurite we ni wewe mukuru reke maitu akene ona mbia ciake reke akene uria arenda ithe ti ciake no kayo ngerio uguo atumia aria othe na guku icagi-ini maikarite mecingu no mone andu ni mone mutumage confidence na mutigage gwitigira ati riu ati ciana ikumenya ndathie gwika atia kaiciaumire ku ona maragikena ni imenyo no githe matirakena ukiona mundu mukuiguitha
maiguithania ri miaka ĩrĩa wĩna I don't care whether you are 60 you are 70 you are 80 miaka ĩyo ĩtigarĩte 5 ri ikaona ko gũtundumũrĩkaga watho wako nĩ ndamũrĩte the bundu ĩni tũtibange mũthenya wakwa ndakĩrĩ na rumo orona Waciria andũ nĩ mauga tũhanaine maikaranie nĩ twĩka atĩrĩ ngũgĩ nĩ tũrĩ banga tondũ rĩu mathĩ wanyu nĩ njũĩ na indo nyingĩ rĩ no ndehe mũthenya gũkũ no bange twambe tũke kwanyu gũcera nĩ mũndũ ũrĩa twĩkaga show nake tuone kana megũkirika na niĩ gwitũ tũtirenda mũgũnda tũtirenda maiguithanie niĩ ndirĩ thĩna mũthĩ angĩũka na gũkũ niĩ ndingĩthũra ndũngĩthũra mũtumia ndingĩthũra mũtumia ũcio kende niĩ ona mũngiuga mũrenda mũthĩ oke na gũkũ rĩ aikarage gwitũ I will convince the rest of the family members niĩ I am open andũ nĩ marekerwo maikarana mekwenda andũ nĩ maheo onako nĩ makũrire let them he kĩũndũ ngũgĩ kĩa wendo ũtangĩona he mũndũ ũngĩ rĩrĩa twaragia ũhoro wa mũndũ kũhũra ndore ta rĩu mamu wanyu nĩ amĩanũre mwĩ hau nĩ agũconoka kwanza gũkĩte na mũtumia no mangĩnyitana na mũthee na ngũgĩ nĩ wega wĩcirie ũrĩa tũngĩthiĩ ũrĩa twĩragwo nĩ andũ tondũ kwanoneka thĩinĩ wa roho no tũtuĩke kĩndũ kĩmwe tena mweke nĩ muoneku andũ Kai nĩ gũtheka tũrathe nĩ marekwo makene reke tũkinye cio hau kana tũthiĩ ina igima tũkinye hau na reke ngwĩre ciana nĩ ikoire kĩhiko na niĩ tondũ nĩ njũĩ he handũ ndekire mũthee ũru na ndekere ndeto ici itigagĩkinyire mũciĩ no he handũ ndamwĩkire ũru he handũ twamwĩkire ũru na brother ciakwa na sister nĩ arehire mũndũ ũmwe tũkĩona nĩ anjia gũtũteca tũkĩmwĩra niĩ mũndũ ũyũ nĩ akuma gũkũ na rĩu tondũ nĩ onire na ciana nyingĩ rĩ ndarĩ na otherwise tiga kũingata mũndũ ũrĩa no athuri moragia nĩrĩ ihinda nĩ ikinyu ndehe ndĩoneirwo mũndũ borithi ikĩhũragwo ikĩanagia rĩu mũngĩracĩria no rĩu he no tũbange onako nĩ gũkomba indo ticio cia bata ũmũthĩ nĩ twarĩria point ya bata mũno ĩtagwo boundaries koguo rĩ ciana nacio rĩ wĩ mũciari ndũkanareke ciana ciaku ikuonie ndwagĩrĩire kũhika especially nĩ anene if they are over 18 years magĩkorwo marĩ anini last born nĩ ũguo kwisha andũ aingĩ mekaga atĩrĩrĩ mĩaka ĩno ĩno yo nini rĩ andũ mena when you are engaged with your children magĩthiĩ high school nĩ marathiĩ cukuru nĩ ũrageria kũmethera ona nĩ ũiguaga wĩyo kĩ ũtarĩ mũndũ but when you see rĩrĩa mauma nĩ kĩrona andũ mena mĩaka 50 60 makĩanjia kũhika nĩkĩ tondũ ciana ciao nĩ cianjia kũhika nĩ cianjia kũhikania mwana last born ũrĩa ũratinda akĩmũhũrĩra thimũ rĩ nginya thaa 7 mwaragia nginya thaa 7 rĩ rĩu we busy eno ndũngĩareka rĩu ũkanjia kũnyitwo nĩ rũnĩrĩ neci ũkanjia kuona nĩ ũrabatara mũndũ ndũkanekĩrwo guilt nĩ mũndũ andũ aya maigua ũguo waigua nĩ wona mũndũ na nĩ mũndũ mwega na nĩ mũndũ wĩna good intention nyihagia nake hwaĩ cia kũnyihia hwaĩ mũkaranagĩria whatever you are going tondũ ona marriage is not even all about sex kũrĩ gũikara hau mũge mandĩko mauga atĩ andũ erĩ makomania nĩ mekĩranaga ũrugarĩ ona to nginya makorwo magĩka ũndũ aca no nginya ona gũkomania ũguo mehumbĩra ndore yahũrwo ũrugarĩ ũgoka ndwa yahũrwo mwendo na ĩraima mwĩrĩ hiũ andũ acio makona kaũndũ ga gũkenera mũtũrĩre some of them makongerera mĩaka na ciana iria haha matũigue mũgĩkona mamu wanyu nĩ ona mũndũ na wone biũ nĩ maraiguithania kana rĩngĩ wone hena gathuri karoka kũu hwaĩ-inĩ wone nĩ maraiguithania matiga kũingĩrĩra ũhoro ũcio encourage mwĩre mamirĩ nĩ gatige gũkaga ũtukũ nĩgũkĩona mũthenya you get baba wanyu wona reka mũndũ arehetwo nĩ aramwĩtigĩra nĩ ũrĩa mũrĩ akari mũno na tekũgaya mũgũnda ĩtĩkĩriai Ngai amũhe mũgũnda wanyu tigai gũkorwo mwĩ kĩhiko ndikana nyita ndiũĩ kana twĩna time ya ngwendaga twarĩrie boundaries ĩngĩ ya mũico very important thĩinĩ wa kĩhiko gĩothe gĩthũkĩtio nĩ arata mwena wa atumia ũiguaga mũtumia uga atĩrĩrĩ ona ndirĩ kuo no habĩe hau habĩe kũu
Ario ko we wiki but no drop nguo yakwa ko kwi happy ito riu ni siku ni murata weki ni kijo ni murata ni BFF ni mso so BFF ni mso ni BFF wakwa ni ukora happy hau ario hau na nduri wamenya mso uyu nake ri uria wiguaga ri no ende ndangithura ndangithura tondu uyu kimbuganagira na tikuga ate BFF uyu waku no nginya akorwo single tondu rimwe macingo na maigagirwo na matikoragwo na uru na mundu bathe na macingo batha rimwe ni maigagirwo uru makorwo me sawa mamwe na makoragwo ni mahingire mirango amanyotire making'ara makio riu betagirira Ngai riu uyu ni ungi ningie gwake no gathe ni karemirwo ni wira koguo ri aroka riu kiuga ati BFF njiraga andu your house is your heaven, is your literal heaven. Arata ni magie na boundaries ni mamenya handu makinyage arata gwaku matige kuingaingira it is not being selfish basi ni tige gwikagirwo gwaku wacirwo ati tondu we ni compound nene ri gwaku no kukurehagwo basi cia mithemba yothe niguo kiama gwaku ni kuri compound no thii mwethe mukawa nikio golden palm wi haha niyo kwina mikawa ingi thii mwethe muthondeke arrangement kuria gwaku ni gwaku na muthuri waku ara micii mingi ni thukitio ni arata tondu kuri matakenaga we ureciria ati andu othe makenaga tondu gwake maturaga bara na gwaku matire maigua mukiorania undu na muthuri they would want gurehe kiundu mwetanie na mwetoke undu mangirehe nginya gikeki ni akoroma ni agukarereire muthegi keki na wina ithu arume mutu ekagire ti kwenda rimwe ni twikoraga maundu inini ti kwenda ni ndetagira arume biu rimwe ti kwenda ni ukirehere irio mwana witu umuko ngaragu ni kuninire ona ringi ona tiete ngaragu uma nayo ni uri aga ukaigua ni ukurite wega breakfast no ni wahuta tha 4 na mwanja taringi na ni ukirite ga poku na hande hokaga ka chicken na arume gacere riuri tiga kurekagiriria arata aku magatuika too close to your family kuri riri kuri rimwe athuri mero ni atumia watiriri tiga kwitikiria muhiki ucio mutuike too close rimwe ithu twiraga atumia itu atiriri we insecure tona ta rimwe mutumia ni onaga na ni wega kumuthikagiriria ngugi ukikaigua mutumia ajia kunegena ni mundu ri no murere wone inde muikariti nake ri ti insecurity he kindu arona he kindu she is protecting you from something kana nyita no kria rume angi mewana ngugi ati arata kumuthia kunywa njohi weekend gwaku nyumba ti handu hatuthikira buri ni kwa handa tutithia hau uguo kawaine spirit tuhure tuke tunywe guku twikirite rwimbo teru muinage nyonde ati kwa mutumia waku ati tondu ciana ngaciiku mutumage ciana na hau kana ciana cimuonage hau munyuage mbihe wege mitugo enge hau ati tondu witiria rume atano gwaku no kuu ni gwaku na mutumia waku na ciana ciaku that should be your heaven kana nyita na arata ingi misia wethukite ni arata no kijari muona arata makura no twende gukana ni wakite nyumba njega ukamera tutire kuo no ndiki muthuri kai mutumia guikarire nawe na tuonaga wi njamba no don't be a hero to people, be your hero to your wife, be your hero to your family. Na mutumia ucio waku no ucio ati riu ni hero kwiu, ni hero kuriu. No, you can decide. Njira kandu atiriri ngugi uguo mundu ucio ngi ahana gutiagire gutuma uthuke character yaku we mundu njega, we mundu mwega. Continue having that good character. Character yaku njega, attitude yaku njega, ndigathuke ni mundu ucio ngi, ndigatuika mwega heo. No ngurehe andu eke uria gwika. No, your family should be your heaven. Ciana ciaku akohe environment ciana ciaku ciagire gukenagirira ni kwanyu muciĩ thondeka ikwanyu gutuike heaven. Hikai na hindi wengitoka kwira atiriri spices that you can do to spice your marriage. Good. Umuthi tuguka kwamba kurora riri the boundaries. No boundaries ni ki? Riu hingi tugoka kurora tugoka tuingire thiini ni ruthingo ruru andu aya marona kira gitumite guku gutire igira ngui ng'ombe andu makihituka gutire mundu ngi ukatue kindu tondu wa ruthingo ruru rona nithu tumite golden palm ecorally a very good environment guku nginya mundu renda guka maundu make hithite ri gutire mundu ngi kuona tondu gutire mundu ngi ingirira haria na haria rumu iri rumia yadu hega ni tugoka kuingira rumu riu hindi wengi umuthi tukuroraga niki kiu kingirigiceria niki kiu external forces iciroka ikaingira ikagiria aya arata aya mokaga ugatuika too close nginya you disclose even details
ciaku cia bedroom kuri arata nginya ona pastor wanyu ndagire kumenya ndeto cianyu cia bedroom wakorwo biu no nginya warie ndeto cia bedroom no akorio pastor wanyu ni counselor no ti munabii ni akumatindika maguta ne gutindika ni kwanza riwe na ndirakwirire na ndui we ngugibona ngikwendete ugecira ni itheru nie ndirakwirire o mitambo eno ni njira kwiruri mwana tene tuturaye arume no ngondu muraria ni tithia gukwira he ngondu iria guthie guthitanga ngondu iria ingi kwi muriithi ni mwari wa ithe witu agithitangwo i mundu uyu no kuria hiki no guthie kuria hiki hena hiki he muriithi agikiuria atiriri i ngondu ino nayo ri ndurekiona irore muriithi na angikwira ngondu ikiria muriithi keto kijie riu ri nginya korwo ni mutungatiri waku umenye kana ni ari na level ya counseling tondu maundu ma kihiko ri ni mari part ya spiritual na ni mari part ya mental ya counseling urabatara mundu uhigireire maundu-ini macio ti mundu rimwe na gutire marriage ona iria successful itikoragwo muthuri ndakoragwo mutumia ndakona maguta bedroom ati anointing on tiwiritwo nginya ithe ndwanjirie nginya niraiguire ni kuri na nginya icia to hore panty kana wanjirie hore panty ina mbica ya nduga ya apostle kana apostle bull riu ri wikire boundaries kinya kana ni kanitha-ini kana niku set and let people know na ndukanage andu aingi magiana thina riri ni ukwirwo ni uretia urona tariwe wa mbere kuhika urona tariwe wa mbere kuhikania no let people we niwe wa mbere kuhika kuwa kiri gwaku na ndakwira ni wona ona remekeraga hari aciari ngumakie you see after around 10 years ucoka riu akora atiriri riu ni mwaikarania na itio na gutikugia thina ona mami no acere ona ukiikare wiki cigana ithatu riu ni kwagire na boundary na nyumba ni yanenehire ni mwagire na miaramano akomana guku na nyumba akomana guku riu kana ni muriuga mbu kana mutiriuga muri kundu separate you see riu mwaikarangania mugakora kiu mwa protectaga ri ni mwahota gusecure kihiko kiu ni mwagisecure from friends aratacio kwi miaka igathie ugakora atiriri ona mwathie maundu-ini ri riu ni mwagimarire ni mwakurire ona kohetwo undu urarora tondu shaitani ndakuaga ngoro undu umwe shaitani ari undu umwe mwega tu ndakuaga ngoro he maundu mothe ma shaitani no undu umwe mwake mwega ni nyendete na ndi wendete biu shaitani ndakuaga ngoro nginya ageria Jesu mandiko mauga atiriri ati agitigana nake o nginya etereire ihinda ringi riagiriru ya kumugeria koguo ona na gutire marriage divorce proof gutire marriage ati riu amaikarite miaka 50 matingitigana ni tutiganaga ona tuthuri tukuru wa ndiraumire ndingo mwenda he mutaki mukuru koguo we uratuigwa wewe marriage-ini anjia guthondeka boundaries wambiririe na family yanyu ucokere na arata ucokere na workplace riu hindu ingi tugiuka ri tugakwaria maundu maria maspaicaga to riu na mutwekira boundaries ri nigetha guku thini naku gutigathuke ri kwagirire kuu ni kuri tuka kurora nigetha ona we uratuigwa mukianjia relationship you see the red flags mundurume no nginya orie nyina maundu mothe no nginya consult sister yake no nginya consult brother yake mutumia uyu no nginya consult ngania no nginya orie arata kana mundu ni mwega you see riu ni ukwata kumuteithia to ringi ndoi ni ukwata kumuteithia na wone ona we kihiko giaku na family yaku ni yaro beautiful riu no murahujia kuria ruiru no turahujia ruiru na twina maundu ta meri no turathie na mbere na gugithie tugithondeka sound riu ni ndathie thikũ igĩrĩ kuu jaja ni ndionete kuria Facebook wikirite githomo na ni ndirabatara speaker speaker ndi nacio citiraruta wira mwega ni ndirabatara speaker ta 4 speaker imwe yendagio 30 na power amp ta imwe power amp yumaga 70,000 na kuri andu marathimitwo guku na ndanatuika kirathimo kurio ona inyuĩ twika ikirathimo kwini na no ngene heane namba to ile yakwa 0721 151 743 ungithie thini wa WhatsApp unyandikire unjaririe unjurie kiuria kirongenda kunjuria no unyone na namba iyo undu wa keri wathie Facebook wethe Ndegwa Bull Kenya wathie TikTok wethe Ndegwa Bull wathie kuria YouTube wethe Ndegwa Bull Official na nigukaribisha nawe wone nikindireka na niguka banga na kuo uke wone nikindireka muci ucio nani nigetha tukorwo tugithie wega Ngai witũ ro murathima turathime njire ndwa ni ndimendete na Ngai aro maturia aro marathima
ona ne maikaraga makinjethaga reke njarie kirathimo mwathani thiini wa Jesu Kristo ni twakena ni undu wa gutwitikiria twarie ciugo cia goro ciugo cia gwaka ngoro cia andu na riu mwathani ndaria kirathimo ni kuri andu mena micii na ni koretwo na maundu maritu ni njui ni hotaga gucokereria na mucii uyu no ugie na gikeno na thayu ringi ni kuri andu magire na divorce magi separation all the mahe grace no matware kuria ungienda mathie aria ungienda micii yawe cokanwo uromacokereria aria mwathani ungienda mathie separate ways for their own safety and for their life mwathani na uromahe grace ya kurugama ringi riu kuri angi makwirirwo ni athuri angi makwirwo ni atumia angi makigia ciana maria nini uromahe grace ya kuhota gutwarithia muturire na mbere nayo channel no mwathani ya Ngugi wa Karanja MC urothi na mbere na kumirathima igithi na mbere na gukura aria mamirolagira nao mathi na mbere na kurathimwo marathimirwo micii yao marathimirwo mawira mao ni kuri andu angi maumagarire mabururi amwe me US angi me UK angi me Gulf angi me Europe angi me Africa na thi yothe ona Asia o kuria guothe andu aitu mathiete uro marathimagire wira wa moko mao no tume matonge na mehande wega na thiini wa Jesu Kristo twana twetikia Amen. Amen. Amen and amen. Wow. Thank you, God bless you. Thank you so much. Asante. Nyamutu aragithira mbere na kurira. Thank you. Thank you so much. Ocio etagwo Dr. Pastor Ndegwa Bull ndamwegera kiugo doctor ne gutuika doctor. Thank you so much ntondo gutwana hamwe ni thini wa tafari itu ya muthenya muthe tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo rothie na mbokoro gitunengera na njira ya like na subscribe na gushare na comment tukenaga muno hingo ciothe ndugetikire kurikiria video no taraikite no ta subscribe ite ungithi kura Facebook wethe Ngugi wa Karanja MC official ni ukoro kinyamukira kuugo na maundu mothe no meguthi na mbokoro makigacira no gangurikene ti promito mekuo nigetha maukinyanirie kiroto giaku niguo tuikaraga tugikwiraga Promito mena solution yaku. Ino ni nyumba ya Beatrice twari hahe kiambiriria. No irathie na mbere. Niguo Promito mareka. Makarakuta nyumba ya gukombora, ugathi gwaku, urihage o kahora o kahora. Ndakumenyithia ati no tuthite oro wega ndugetikira kurikiria video tarikite ni wega ngurikene teteri na Africa ni endia broti nguthi guku bururi-ini ara marakwenderia broti kundu gwitagwo matuka nyonyo mita 300 kuma barabara ya main highway kundu kwina barabara kundu kwina thitima kundu kwina mai na kundu kwega na kundu invest because of the future marakwenderia broti mwikano wa ciringi 199 wariha cash wariha na meri 330 wariha na meri 250 ngweaga namba ya CEO wao witagwo Mr Simon tondu Mr Simon ni agutora mutaratara ucio wothe ni agutariria urongihota kuigira mugunda ona ukirihaga oro kahora aikorwo ina kiagia kurida gugetha kuria kiri ne guguteithiriria nikio nguheaga namba yake 0713 64 22 21 ukorwo kianiri hamwe nake maundu maku mothe matuike makoro makigacira. Thank you so much ntondu wa wendo rothitira mbokoro gitunengera ngukwira thie na wega tigwo na wega raria thayu itigirige ndu makonana ni njito Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbere ya marigu ni thayu.